Ĩtareke ngũrie atĩrĩ, tondũ nĩguo gĩtuaga nyamenya gũkũ. We nĩkĩ ũranyanjia ũhoro na irumi? Ndakũhe ũhoro wa ma kũringana na ũrĩa kũrĩ. Eh, tauga. We rĩ, nĩ ũiguĩte ũhoro wa elimuweb.com? Te? Elimuweb.com. Elimu githĩ ti mathomo? Ĩ, nĩ mathomo ĩ. Nĩkĩ mathomo meka? Ti ũrĩa meka, thikĩrĩria. Aha. Elimuweb.com ũrĩa mareka rĩ, nĩ kũhost arimũ kana kũrehe arimũ thĩinĩ wa website ĩyo. Andũ megũkorwo magĩthomithia kuma natharĩ, primary, secondary, college nginya university. Tetĩkia ũguo kana ũrege? Ndetĩkia. Na mekuma kũ? Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo hihi ndũrĩ wĩra na no ũhote gũthomithia online, kana hihi wĩ mwarimũ na no ũigua no wende kũwania tũbeca tũngĩ kana kwĩyongerera tũbeca tũngĩ tũrĩa wona, ona no ũtue wĩra waku wa full time, ndirakũhitha rĩu. Haya, eh. Mwarimũ arabatara kũregister na ciringi 50 o kiumia kana 200 o mweri. Iyo takiri mbeca ingĩaga. Tũgũkĩ tũbeca tũnini mũno kwaga wage atĩa? Ehe. Waregistwo rĩu ũhostwo thĩinĩ wa elimuweb.com. Aha. Rĩu ũkorwo ũgĩthomithia students kũringana na ũrĩa mũkugithanĩria nao rĩ. Au rĩu. Ĩ, students rĩ, rĩu magakũrĩhaga. Na ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno kĩrĩ opportunity tũraheka ũhoro. We no akũhe ũhoro ũcio. Ti no wahe ũhoro nitakĩrĩ itherũ. My sister ahe ũhoro aũngunde nginya ndaigua ta ndĩrenda gũtuĩka mwarimũ oro rĩu. Nĩ ũkũhota. Ngũremwo nĩkĩ na ndĩrĩ o mũndũ ta my sister? Eh, arabu. My sister akĩenda kũregister rũciũ rũrũ rũrakĩa. Kai ndũnjĩre manjĩrĩre, my brother. Ah, ĩ, ũrĩa ndũng'ũ wanyu ũyũ mwarimũ. Ĩni. Na ndĩrakwĩra arimũ arĩa megũkorwo marejistĩtwo macoke mahostwo thĩinĩ wa elimuweb.com rĩ, mũndũ nĩ arahota kuona kuma 500 nginya 5,000 o mũthenya. We ndũkanjĩre ũguo ndigatuĩke mwarimũ oro rĩu. We rĩma. Haya, ehe. Rĩu nĩguo kũringana na students arĩa wĩnao, arĩa ũrathomithia. Oh, ehe. Na hau bado arimũ no mekũbatara rĩrĩ, mathondeke mathukuru na irathi online. Oho, ehe. Na teka mathabu maku kahora, mwana angĩkorwo Ti mwana. Njoiga students, mũndũ angĩkorwo akĩreta ciringi 50 o mũthenya rĩ, icio ona itinginya ona 2,000 mũico wa mweri. Ta thaa ici ũrona kĩrĩa ciana nyingĩ ci mĩciĩ nginya itirahota gũthoma na students. Ĩ, by the way, ehe. Tuge o mwana akũrĩa ciringi 50 o mũthenya. Ehe. Wĩna ciana ta 50 tuge hihi. Oh, icio ti 2500. Icio kĩrĩ mbeca itaraheka ũhoro. We ũkĩrĩ mũcara-inĩ biũ hĩndĩ ĩyo. Githĩ to njugire rĩu ningĩ nĩwatuĩka nĩwarahe ũhoro? Reke njĩre, njĩra, ehe. Students cia kuma thukuru ĩno na cia kuma kũndũ kũngĩ nĩ irionanagĩra thĩinĩ wa elimuweb.com, magakorwo makĩaranĩria kũu ũguo, magĩcenjanagia ideas na meciria na kĩ. Ikabe na maũndũ mega atĩa ikwanja mahinda-inĩ ta maya ma. Nĩ rĩciria rĩu Ngai mwathani rĩu riumĩte na igũrũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ta reke my sister aregister ũguo, nĩ ũkũigua ũrĩa gũkũhana. Ĩĩ nĩ na my brother, ndũreke. Ndũreke andũ aitũ meke atĩ meyonere kahuti. Atwĩra ci atĩ nĩ arĩkũheaga mbeca. Ĩĩ, ti kũhe mbeca ĩ. Nĩ athũkũme mbia ci ciake. Nĩ ndĩramenya ũguo ĩ. Na nĩkĩ ũrakĩndora ũguo?